Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩkũrehete hamwe anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui, itanya inene arĩ kũgacĩria ũgitĩri barabara-inĩ. Gĩikaro gĩkĩ gĩkĩrongoreria mũno ũhoro wĩgiĩ matereba na itemi rĩa bata rĩrĩa manyitaga kuona maũndũ marĩa mekaga no macangĩre kana marigĩrĩrie mĩtino barabara-inĩ. Very so often, the driver is not taken as an important or a critical function. You want to buy a top of the range vehicle, very expensive vehicles, but do very little on the person who is charged with that responsibility to make sure that your asset is protected, your asset is working. Ona gũtuĩka NTSA nĩ ĩtacoketie makinya ma bata na kũiga mũtaratara wa mathomo ma ũtereba, kũrĩ ona maũndũ marabatarania gwĩkwo harĩ gũtigĩrĩra matereba othe marĩ na ũigĩrĩrĩki, ũmwe wamo arĩ kũrũmbũiya wagĩrĩru wao. Mũhano mwega arĩ mũbango wa Checkmate ũrĩa ũrĩ rungu rwa gĩkundi kĩa Pioneers Road Safety ũrĩa ũgathĩrĩirio gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Maofisa wetu katika checkpoint wanaenda wanakagua lile gari kujua kwamba ni gari ambalo linaweza kuendelea na safari nyingine na halitakuwa na tatizo barabarani. Tunamwangalia pia driver. Huyu driver hali yake ya uzima, ya usalama ni nzuri, sio mlevi, hajachoka sana, anaweza kuendelea na safari yake. Na alafu tena tumeanza sasa mambo ya tuna clinical officer katika Maungu ambaye anaangalia usalama wa daktari, high blood pressure yake, diabetes na vitu kama hizo. Kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩtino barabara-inĩ yumanaga na ngari cia andũ kĩũmbe, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ andũ arĩa mandĩkĩte matereba gũtigĩrĩra nĩ mararora maũndũ ta kũhurũka kwao. If you trust your life on of a driver, you must make sure that they have enough time to rest. We've had incidences where some of the VIPs are using their drivers up to very late. They're expected to report back to work very early in the morning. Obviously, that driver is overstrained. And definitely, they can't cope. And sometimes they end up causing very fatal accidents. Kwa ujumla, tuna karibu madereva 4,010 ambao wanapita katika checkpoint yetu, na tangu tulipoanza mwezi wa 4 mwaka jana mpaka leo hamna dereva moja amepita kwetu na ameaga dunia barabarani. Hamwe na maũndũ marĩa NTSA ĩbangĩte gwĩka harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri nĩ kũiga watho wĩgiĩ ceceni cia kũhurũka barabara-inĩ arĩ ta ikinya rĩa kũhinyĩrĩria arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa ũkui kũrũmbũiya wagĩrĩru wa matereba arĩa mahete wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.